mari hatikaine kurio nao mathamirio. Ndagitari uria urugamirire mihango eno Murang'a level 5 no Brian Gada akiuga guku matire hatikaine. We received 6 patients at Murang'a, and what we can report is that majority of them had multiple fractures and deep cuts. We managed to give them emergency care, stabilize all of them, and we've sent them for imaging. So far, we've done our best, and we wish our patients quick recovery. Aria mahotete kwaria maiyuirwo ni kihana ruo ruingima ni matutaririo ria ngari yao mbere yayonete mutino ucio rambite kugumirwo ni mathina. Themwe cia hwaini niguo turahambire ngari nigetha tucoke twi njira-ini ngari irambia gutoga kuguru gwa thutha. Ndiraugiriria tondu ni ndaikarite hau ndirera ndereba ngari irenda kuhia aratwira tume ithuothe turauma ithuothe turarugama hau nja turarugama hau nja ngari ingirokera arugama irathondeka kuguru maraguthondeka maruga ni breki cikwendaga guthuka. Twagaraga na ngari nginya rũĩ-inĩ rwa Matara harĩa Kĩanda no Kobati mthuri niĩ nĩ ndahotire gũkorwo nĩ ndĩrateirwo nĩ ngari mbere wa arĩa angĩ ndahota kũokoa yake gũthiĩ gwĩta andũ a itũũra nĩgetha moke mamahonokie. Kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie nĩ kugaragara na kũgwa kũrĩ andũ amwe maraikirio nja angĩ kũhata macani-inĩ na acio angĩ maraikio rũĩ-inĩ rwa Nyakĩbaĩ. Twahamba tutinanina ndagĩka ta 30 tutagwĩte ngari ĩragaragarire tũrekorire rũĩ amwe marahatire macani-inĩ andũ ithuĩ tũikũrũkio nginya rũĩ ngari ĩrarũgama kuu rũĩ. Gukiri uguo ni moritie thirikari ya kaunti ya Murang'a kumateithĩrĩria kuriha bills cia thibitari amwe aingĩ ao matiehotete na maumĩte mwena wa Gacoco wa ndini ya Kinyona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo. Njũria andũ othe matwarithia ngari tondũ kwĩna mbura nene ndamwĩhoya eke tũtigatwara ngari ũtukũ mũno and especially hĩndĩ tũkuĩte andũ a family tũgathiĩ tũkĩmenyanagĩra no nĩ kuga poleni sana kũrĩ family ĩyo ya Luis mamu wao. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Na kuma gũkũ mũciĩ wa Ũtuginotana no tũrathiĩ na mbere kũmendera kũhona kwa naihenya. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe mũbango wa thirikari yake wa gwaka nyũmba cia ngarama ya thĩ. Ruto oigĩte tabarĩra ĩyo ĩrĩa ĩrakinyanĩrio icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri nĩ yandĩkĩte mawĩra mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 500,000 kwaragĩria gĩkundi kĩa mabundi kũrĩa mwena wa Kangemi Nairobi mathaa-inĩ maya ma mĩaraho agĩthũrima mĩako ya nyũmba icio. Sio tu kujenga nyumba ni kuhakikisha kwamba kuna watu kazi. Ndio. So employment is bigger than the house. Ndio. Kwa sababu kila nyumba hapa itaishi mtu mmoja pengine na family. Lakini kila nyumba sasa hapa inaajiri vijana karibu 8. Ndio. Hapa iko engineer mwenye alichora. Iko architect mwenye alichora. Hapa iko plumber. Hapa iko electrician. Hapa iko carpenter. Hapa iko mason. Sio namna hiyo? Namna hiyo. Saa hizi tukiongea tuko na vijana 500,000 kama nyinyi wanaofanya kazi miradi mbalimbali ya affordable housing. Najua nilisema tutapanga miradi ambayo itakupatia ajira ya vijana. Na hakuna miujiza itafanyika mpaka upange vile ajira itapatikana. Na njia ya kupatikana kwa ajira ni hii. Tũgĩthiĩ ũteti-inĩ rĩu nĩ atĩ nditimũrano nene ya kĩũteti nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkũ mũciĩ wa Nairobi gatagatĩ ka ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro hamwe na atongoria mohoro ũrĩa ũregiritie thirikari. Kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩerekeire kũmba ngwatanĩro na kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩkũya na kũiyũkia iturwa iria nyingĩ gũkũ mũciĩ mũnene kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Ĩndĩ gĩkuũ kĩa mwambĩrĩria wakĩo mũtigairĩ Raila Odinga nĩ gĩathingithirie kĩama kĩu na njĩra nene. Rĩu Rigathĩ wa Gachagua na atongoria angĩ mũng'ethanĩro-inĩ makiuga rĩu nĩo marĩthamakaga. Jathani Kamau nĩ waraikio ũhoro ũyũ Kabiru. Kĩrũrĩmbĩ kĩa ũteti gatagatĩ ka ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro na thirikari ya broad base nĩgĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwehereria thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Watu ya utawala muko tayari? Muko tayari? Dandora hoye! Kuma gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 kĩama kĩa ODM nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩthamaka na njĩra nene gũkũ Nairobi harĩ arũmĩrĩri na atongoria athure. Na rĩrĩ kĩama kĩa ODM gĩtanyĩtwo gwĩkĩranĩra ngirimiti na kĩama kĩa UDA kĩa President William Ruto. Mũikarĩri gĩtĩ wa ODM Gladys Wanga akiuga nĩ maigĩte mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra na kũhunjia ngumo makĩria ya kĩama kĩu. Chama cha ODM kiko imara na ndio inatawala hapa Nairobi.
Nuge wa kiama kia ODM guku Nairobi uri ugwatini wa guthinikanio ni ngwataniro ya ciama cia mũng'ethanĩro nicio DCP, Wiper na Jubilee. Uyu ni Gachagua. Hapa Kanairo, gavana, seneta, women rep, wabunge wote 17, wawakilishi wodi 85 watachaguliwa na vyama ya muungano wa upinzani. Tumesema hapa Kanairo, Kasongo na UDA sipate hata kiti moja ndani ya jiji Nairobi. Athathauria maundu megiĩ ũteti marauga kumana gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩu nĩwe Raila Odinga, hamwe na njatũkano iria cikĩgomeire, ngumo yake no nginya ĩgũthingitha na njĩra nene. ODM imekuwa na vitu vingi kwa ajili Raila alikuwa ametengeneza ule muungano coalition ambayo ilikuwa inaleta pamoja Wajaluo, Waluhya, Wakamba na Wakisii. So hiyo ndio ilikuwa inafanya ODM inapata vitu vingi Nairobi. Ikishikana na Wiper. Hata Nairobi jamii ya mlima haijawahi pata gavana. Kama hapa Nairobi kiongozi ambaye atakuwa ameconvince watu kwamba atawafanyia kazi ndiye atakayeshinda. Marauga wona ciama cia mũng'ethanĩro cianyitana, ODM na UDA cikonio kanyoni wa ng'ethe gũkũ Nairobi. Hiyo timu ikiwa United Opposition pamoja na Linda Mwananchi na hao watu wengine wote wakija pamoja, hakuna mtu atawashinda hii Nairobi. Hao wakishikana, wale wanaopinzani washikane na kina Sifuna na pia Jubilee, wanaweza fagia karibu vitu vyote Nairobi. Ngerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Njatagwo Jathan Kamau. Tukiuma utetini tuthie riu migunda-ini na mbura nene iria ikoretwo ikiura kwa ihinda ria kiumia kimwe mweri-ini wa keri thiini wa icigo nyingi cia bururi ni tukanairie arimi aingi riu makirigwo ni mahande kana meterere. Rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rũroiga mbura ya kĩmera ĩkaringa wega kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri ũngĩ ũroka wa gatatũ na gũthiĩ nginyagia mweri-inĩ wa gatano. Na nĩ kumana na ũhoro ũyũ, arĩmi arĩa maharĩrĩirie mĩgũnda yao maitĩkĩte kũhanda o marĩo na guoya irio ciao itikae gũkorererwo nĩ riũa mbura ĩtanakinya. Na kũrĩa Nyandarua arĩmi nĩ matarĩirie ũrĩa thogora wa indo cia ũrĩmi ta mbegũ hamwe na bataraitha ihaicĩte na maranĩirie na mwandĩki witũ Peter Mwangi. Icera ritũ mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua yonanĩtie atĩ arĩmi maitĩkĩte kũharĩria mĩgũnda yao nĩ ũndũ wa mbura ya mũringo. Na kuona kũrĩ na icigo nyingĩ cia bũrũri ciamũkĩrĩte mbura ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura kwa ihinda rĩa thikũ nini hĩtũku, arĩmi marĩ na nganja kana mabatiĩ gũkorwo makĩhanda kana gweterera. Tũtiramenya kana nĩ gũthiĩ kahinda kanene, no kũringana na harĩa tũrĩ rĩu mwaka-inĩ rĩ, nĩ tũrona yahota kwenderea tondũ tũkĩhandagĩra mweri wa March kana gatagatĩ-inĩ ka March hau ũguo. Tũtiramenya biũ kana mbura ĩno nĩ ĩrĩa yuraga biũ kana nĩ ĩno ya maguna. Mbura ithuĩ kaingĩ tuthiaga na ũrĩa rĩngĩ wethamani aratwĩra kana mũndũ wa rĩera agetwĩra mbura nĩ kwenja rĩngĩ March kana rĩna, no rĩu ta ithuĩ rĩu ta rĩu February rĩu ta ĩno ĩraurire rĩ, harĩ gabura kauraga February kanini twĩtaga maguna ng'ombe kauraga kanini. Ithuĩ tũtiramenya wega kana nĩko gaka kana nĩ kũringa ĩringĩte, no nĩ tũgĩbangĩte mbegũ nĩ tũgũrĩte bataraitha ciho. No ona gũkĩrĩ ũguo, tũkorete arĩmi aingĩ makĩhanda waru nĩ amu nĩ cihotaga gwĩtiria mbura nene, o makĩrũthagĩria mbura ya mũringo nĩguo mahande mbembe na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩbataraga mbura nene. Nĩ tũmĩetereire tondũ kwarĩte kuma o Januari ũguo nĩ tũkĩmĩetereire na tũkaharĩria mĩgũnda nĩ tũrĩmarĩmĩte na arĩa matarĩmĩte no marakĩrĩma. Waru itikona thĩna mũno ta mbembe, rĩu haha cikumĩrĩra na kabura gaka rĩ no cieterere rĩngĩ. Rĩu tũkĩrora rore tuona mbura nĩ ĩrenderea tũkĩhande nginya mbembe rĩu. Arĩmi arĩa twaranĩirie nao morĩtie thirikari kũmateithia na mbegũ na bataraitha cia raithi, amu endia maya kuoya kanya gaka ka mbura ya ihinda kuongerera thogora wa mbegũ na bataraitha ici. Oho mendikithĩtie thirikari ya kaunti ĩno kũmatũmagĩra maabitha a ũrĩmi matũũra-inĩ nĩguo makamathomithia ũrĩa mabatiĩ gwĩka na gũtwarana na ũcenjia wa rĩera ũrĩa matukanĩtie na makaga ũmenyo mũiganu wa gũtwarana na mahinda. Mbembe ĩyo ya kilo 2 rĩ, kahinda kangĩ tũragũraga magana 3, rĩu ithiĩte yambatĩrĩte kũhĩndĩ tũragũraga 6, rita rĩ twagũrire na 650. Rĩu mbegũ ĩkĩrĩ ona goro, wakorwo nĩ ta bataraitha ĩyo ta wathiĩ matuka-inĩ ĩrĩ ona goro. Rĩu mũhuko wa kilo 50 rĩ, matuka-inĩ nĩwakinya 6,000 na kĩndũ, no kwa bodi nĩ 2,500. Ngiribote-inĩ FM kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.
nĩ ngatho Peter Mwangi. Na tũrĩ ũhoro-inĩ ũrahutia arĩmi nĩ atĩ andũ kenda nĩ makinyire igoti-inĩ rĩa mũciĩ wa Eldoret magĩkuruhania na mahĩtia ma gũthondeka na ningĩ kwendia bataraitha ya ngungo. Emmanuel Kipkogei hamwe na thitango angĩ 8 magũmĩirwo nĩ thitango ya kũnyitĩkana na bataraitha ĩyo ya maigĩrĩra ĩgĩtarĩrwo makĩria ma ciringi mirioni 3 mbere ya mũcirithania wa igoti rĩu rĩa Eldoret Rogers Otieno. Athitangwo nĩ mareganire na mahĩtia macio marekereirio na bodi ya ciringi 150 kana mbeca baribari ciringi 50,000 o mũndũ. Cira wao rĩu ũkagwetwo tarĩki 10 mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ wa 2026. Nakuo kũrĩa Kĩrĩnyaga arĩmi a makadamia maroria thirikari ĩhingũre thoko na gwĩtĩkĩria agũri aingĩ makĩria kuma nja ya bũrũri nĩguo kũgĩe na mĩaramano ma arĩa marĩtie na methaita Inoro mĩaraho matongoretio nĩ James Muthike, John Muriuki na Josiah Nguo moigĩte maragũrĩrwo magetha mao na thogora wa igoto. Mĩario ĩno ĩroka rĩrĩ thirikari ĩrathengirie mũkana ũrĩa ũrahotometie wendia wa makadamia matarĩ makonyore magĩtwarwo nja ya bũrũri. Rĩrĩa mũcaina agũraga gũkũ nĩ twagũragĩrwo na ciringi 200 ona makĩria. Rĩrĩa mekĩrire section ya 23 magĩtuĩrwo na ngandamia ciothe atĩ citiagĩrĩrwo nĩ kuma gũkũ ite ngonyore. Rĩu mũndũ ũcio nĩ tũ affected tũbwana tarĩmi no ndo ũrĩmi witũ rĩu nĩ kũcokete na thutha. Matũrĩte makavingũra February 15 no nĩ magĩtũvingũrĩre first. No rĩu nĩ tũkwenda makambuni mangĩ moke no ndo competition wona yagĩa rĩ bata wakwa nĩ mbia no nyenda kũrĩma biacara kilimo. Mũcaina agũraga ngandamia gũkũ nĩ ciakoragwo na mbeca njega na tũkagĩa na faida mũnene. Koguo mũcaina nĩ etĩkĩrwo agũre ngandamia tondũ no atũgũrĩrwo na ciringi 200 kana 250 na nĩgetha nake mũrĩmi agĩe na faida. Nĩ ngwenda kuga aba nyamũ ĩyo section ĩyo mũtahi wa Kagwe nĩerwe nyamũ ĩyo nĩ ĩrabinyĩrĩria arĩmi nĩ agerie gũteithia arĩmi ka section kau keberio nĩgetha mũrĩmi abewe control ya kwendia indo ciake. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwĩkĩra thĩna mũno nĩ atĩ gũkinyagia ihinda ũkona thirikari nĩ yuga nĩ abinga makandamia matikagũrwe na mabinga makandamia matikagũrwe broker no iragũra tũkarigwo atĩrĩrĩ broker igũraga igatwara makandamia kũ. Inoro mũciĩ wa tũginotana mũhĩa wa Maina. Maabitha rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Mombatha kũrĩa gĩcũa-inĩ maroiga mũbango wa ũrigitani wa SHA nĩguo ũracũngĩrĩra arwaru maherithĩke. Maroiga nĩ manogetio nĩ gũcerithĩrio kwa marĩhi ma SHA makĩgweta thĩna ũcio gũkorwo ũracangĩra hanene wagi wa ndawa na indo ingĩ cia kũrigita arwaru. Hĩndĩ nao maabitha thirikari ya kaũntĩ nĩ mateanĩirie ũhoro ũcio makiuga thibitarĩ ĩyo ya Mombatha ĩrĩa yũĩkaine ta Makandara ndĩrĩ yaga ndawa. Tũgũtiriha na ciĩgiĩ gĩthomo na arũgamĩrĩria mathukuru nĩ mahinyĩrĩirio mahĩmbĩrie mũbango wa gũthomithia arutwo kũgĩa na ũtaaramu nja ya kĩrathi nĩguo gũkũria gĩthomo kĩerũ gĩa CBE. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ athomi thukuru-inĩ ũmwe kũrĩa mwena wa Juja Kiambu makiuga arutwo mabatiĩ kuongerera ũmenyo wa maũndũ igũrũ rĩa gĩthomo kĩa mabuku gika. Moses Gigi agĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Ndege ici muthemba wa helicopter cirombũkio cirĩ na arutwo thukuru-inĩ wa Juja Preparatory hĩndĩ ya mũthĩ wa gũkũngũĩra mathomo ma ũmbũkia wa ndege. Ĩno arĩ njĩra ĩmwe ya kũhe mayũ arutwo arĩa marathomera kothi ya kũmbũkia ndege. Arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ matongoretio nĩ Alice Wangari makiuga mũbango ũyũ nĩ ũhingũrĩte mwĩcirĩrie wa arutwo ona marĩ o anini. Mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩ ũkoragwo wĩ wa bata mũno tondũ nĩ ũteithagia ciana gũkorwo makĩgĩa na ũhoro wa wandandũku thĩinĩ wa ũhoro wa ũmbũkia wa ndege. Nĩ kũrĩ mawĩra maingĩ mũno makoragwo manyitithanĩtie na ũhoro ũcio wa ũmbũkia wa ndege. Kwĩna acio metagwo captains, pilots, kwĩna acio makoragwo ma engineer ma ndege, kwĩna flight stewards kana air hostesses. Mawĩra nĩ maingĩ koguo nĩ tũkoragwo tũkĩgeria mũno gũteithia ciana nĩguo kwandandũkia meciria mao. Wilson Osiako na ũrĩa nĩ mũtaaramu wa kũmbũkia ndege akĩũria arutwo gũkoragwo na kĩharĩro thĩinĩ na nja wa kĩrathi angĩkorwo nĩ marenda kũgacĩra mũtũrĩre-inĩ wao. What takes to be a part of number one, not only a pilot but an aviation personnel, it takes a lot of dedication, and you'll find that it
things that are time wasters like playstations, like video games, these things don't add value to piloting. We call them detractors. Even at workplaces, we don't encourage people to be handling a lot of phones because they distract them. And yet we are handling very sensitive machines. So we need dedication, we need hard work. Amwe arutwo aria magite na ihinda ria kumbukia ndege ici makiuga ni magite na ihinda ria mwanya aria matarathomera kothi ino makiuga onao riu ni maguciriirio. As with my first time, the experience was really fun. At first I was a bit frightened, but it went well. As I was looking at the bottom, I was like, oh my god, is this how people feel? And yeah, but it was really fun. It has been a good experience. Around you look at the motivation from the learners, they are very, very excited about it. From it's now the second day of our aviation day, and you can see they tell you they want to be pilots, they want to be engineers. Ino ni shesheni Inoro FM Juja na ninjetagwo Moses Ngige. Inoro miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithe icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test nĩ makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa kerĩ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Ndarĩrĩria ũhoro wa bara ya Mũmbũi-inĩ. Nĩtwarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua. Rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Ng'ehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro
Inoro ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biacara, rono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro Mũciĩ wa Tugi na Ũtana nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24. Uyo naguo ni mũciĩ wa Tugi na Ũtana Inoro FM. Karibu sana kunyitio gani nigetha turikirie tugathe mwathani tumucokerie ngatho. Ni muoyo ni gutuhe kanya ni gutukinyaniria riu ona toguo ninge mbura ni yurite ni thecete thi ta iro tukuyo irakari thi gakongoya. Irari mbura nene muno makiria na mwathani agithi na mbere na gutuhe mbura gutuigana mbura ya kimera na toguo ninge ni ati ona tugithie kuria turathi ngendo cio tugathie wega tugatwarithia ngari wega na ningi ona kuria twakora mai maingi tukamba kwimenyerera na nigetha ona matigage tukue tondu mai ni makiri hinya muno makiri no gatagata-ini ka maundu mothe Ngai ni Ngai na aturaga ario Ngai na ni mwihokeku na ni mwega na ni mutugi na Ngai ndahana mundu andu no moige ino ni ya maguna ni yake no Ngai niwe wi gitumi kia mbura ino niwe uwi ona horo wa mbura niwe uwi uria guguikara na thutho niwe uwi ta imagine he hinde twahoya twathaitha Ngai tweta Ngai aturirie mbura riu wi hamwe na ithwe riu ni njuru ni ukite na no iguthi na mbere na kura na no iguthie na mbere ni tondu Ngai ni mwega na ni wa kwihokwo so haria hothe uri uigwe haria hagirire hinda ria riagirire ni undu wa gitumi kiria kiagirire gia kanitha uyu wa kurikiria na tugithi na mbere na kwihoka Ngai na gwitikia Ngai na gweterera mwathani ona kumwihokera ona miturire itu na haria hothe onatomukira kuria kwa YouTube ya Inoro FM, Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa mwiro blessed and favored ona haria mekwa exact Inoro kiaikana muturu wa mwiro na haria meratuma SMS 22989 ona we silent listen na haria hothe uri karibu sana tena sana ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni muiguatha. Family mwe ni yaikarire thi na family no yaikara thi ndeikaraga thi tuhuo uguo ni tondu family no yaikarire thi ni tondu ni kwari na morito yageragira ni kwari na ngui ni kwari na fujo ni kwari na ngucanio ni kwari na mbukirira cia migunda cia andu kwaga kuiguana na maundu maria mokaga na maundu maria mangi amwe makorotanaga makeraga we niwe ucio koiganie ni ucio ni ucio na maundu maria mangi maingi makigana mucemanio wari murito muno mucemanio ucio ndwaiguanagwo ni tondu mbura inagwo mwari wao ngeziageria kwaria kijaruo giake ina mutuku giikamba icucu ageria kwaria igukageria kwaria othe gutire waiguagwo ona wakinya Nyeri ino ambi na Birongoi ni tondu gutiiguanagwo na hindi no ya thigithigi family no iragucanio gwikigucaniria indo na maundu maria mangi akiumira mundu mwa family akimera uria tubatie gwika ni tubatie kugia na ihinda ria kuhoya kuma riu tuthie tuhowe tutaneta na mucemanio ungi nigetha tukorwo tukimenya ni atia turenda na muturire witu no ria tukwenda guikarania no ria tukwenda gutura twita family na reciria riu rikiona njira nditu na kiongera atiriri ni tondu gutire mundu gututeithia gutire ona witu kuma na njira tondu ithuĩ turamanĩtwo Ngai no kire aingirie kati aingirire gatagati na tuteithie na makirana na kiuga nie ngumenya na ngamenya undu uyu ati Ngai niwe hinya witu na niwe riuriro ritu no gututeithia turire hariwe na tutengerehe mwathani na nikio thaburi ya 46 iratwariria miaraho ya umuthi muhari wa mbere koiga Ngai niwe murahiro witu ninge hinya witu kana ninge hinya uria twangagira
akoragwe no teithio muno wa hingo wa minyamaro nie ndio ne mari kuragerera muturire-ini ndio na ne mari kumakoreta family yanyu ndio ne mari kumari kuona mekuona maokete na meguka no ndoka gukwira wenda guteithika wenda kuona wega wenda na manatithero maundu makwagirira na muturire okwagirire menya hinya waku kuma kwi Mwathani menya riuriro riaku no hurire hari Mwathani menya no wirekereirie kwi Mwathani ni tondu andu no magutige andu no makurekererie andu onangi itigana na andu aya ni arito tigana na andu ona andu ni arito no ni ati munahiro wito na hinya uria twangagira okuma kwi Ngai na Mwathani ni wewe no teithio waku hingo ya minyamaro muruna mwari wa ithe witu kwarito na kwarura ndoka gukwira uragira hari Mwathani ugatengera hari Mwathani ukeraga Mwathani ukamumenyithagia ona ukaririkana toria tuinaga rwimbo muthenya atuona ndeto cia mutino kana ki tugimakio ni uriro githe toto umwirewe iraga Mwathani menyithagia Mwathani mwirewe nuwo kumuteithia nuwo kumurumbuya nuwo guthondeka njira nuwo gutema njira niwe hinya witu ria twangagira niwe murahiro witu niwe riuriro ritu Mwathani aya othe maragira muritu matiganite ri twiko teithio wa hindi no ya minyamaro thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu ona ria Roho Mutheru tukoiga ithuothe ameni tukiinaga rwa Charles wa Shira o mwigitio wakwa nitwaguthathaia Mwathani haleluya ombi waku otingeigana nionake ohulo walio mwegitio wakwa Ngai waria mare moyo mwegitio wakwa Ngai waria mare moyo Nikurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru nitukoe gutire mundu ngituiguithia we nduhotaga twakumenyire iria wari na Danieli ima-ini ria meruthi mwegitio wakwa Ngai waria mare moyo nitwaguthathaia mwegitio wakwa Ngai waria mare moyo nitwaguthathaia muciĩ wotũ gĩnotara ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ciugaga wee nĩwe Ngai twĩ haha kũruta magongona maitũ tũgũtharaie
twendete no manogio leithwe nowe nungi nogio leithwe mwegitio wakwa Ngai waria mwigitio wakwa Ngai waria mari muoyo ni twaguthathaiya etagwo Charles Wachira ona twamwe Wachira wa mwigitio na nayo inite Ngai cia Dagoni cio inikangaga tucunje reke itwigitie hari mwathani niwe yahiro ritu niwe riagiro ritu niwe riuriro ritu hariwe ni hariwe hitho hariwe ni hari uhotani hariwe riria kwarura riria twarigwo ni ati atorera he mwathani na twatengera hari mwathani no aturumbuyagia mwandiki wa Thaburia 46 mwari wa mbere atwariria wega muno atwira ati hinde amenya maro na mitangiko na mitandiuko riria turitwo ni hinya riria tuhateketwo na tukahatirika riria muru na mwari wa ithe witu aigwa muturire ni warema uragira hari mwathani itaga mwathani mumenyithagie mathina maku mumenyithagie mamataro maku mumenyithagie mwathani ni ngwenda undeithie mwathani ni ngwenda undumbuye mwathani ni ngwenda unjukire na Ngai uno kaga na gateithia andu ake aroguteithia na arokuonekana na arokurumbuye na tukenina mweri wa iri na arore maundu maku na ritho ria tha na gukinyerie wega wake na cio ngumo na ugocishokerera mwathani Ngai witu uga ameni uri haria hothe uri na tugethi na mbere ni ndona kuria kwa Facebook ya Inoro FM Emma Mwangi githuoko-ini wa Kamasharia Mombasa Town Matha Mugatha ni ndona mundu gwitwo Rose Kings Roma Beauty K kama ugo mogera jira kuria kino githunguri no Inoro geithia mai mamu wa mwara wa muona Kariuki wa Mugokarish Maritha Mugatha Miri Dumia ona Bethi kama Mase James asanti sana Steven Mukurimando asanti ona Alex Wesh ona Toguo Nigi Roskash ona Bishop Francis Mwaki wa Gitahi yes ona Kezia Gitau kwerwo atia kwanyu andu maroiga atia kurathi atia tuthina mbere na kuhoka mwathani na kumwitikia ona kumweterera maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ni tondu ni aritha ni tondu ni ari hinya mburu matigaine ndakuona wandu rajamba makutano ma Sagana ona George Mwangi wa Moshopure Muru Erija Ngari ugeithanie kuria gugwitwo Kangemi na matura maria marigiceirie team blessed and favored God bless you and do you good na muturie wega-ini wake asanti sana na muthuriti koigi wa nduhu na riria ni Basha wa Zimmerman ona Jeff Mutari kuria Moiga Pastor Jeff Mutari kuria Moiga rajira atwa mukina loud and clear Reverend santi sana Samuel Baina wa Mataiga thekio ona Joki wa Ndungu na nyina wa Brian na Miriam Mwanya Makema thekio tuthina mbere na kuhoka mwathani na gwitikia mwathani na gweterera mwathani ni aritha ni ari hinya ni mutugine mwega ni okaga na karumbu ya andu ake na muturire utugutura na tugethi na mbere na gutura ni wega tukehoka na tugetikia mwathani na tugeterera mwathani na tukamwihokera maundu maitu na tukamwitikia muno makiria ni tondu ni kuri uhoro wa kugia na mwihoko uhoro wa gwitikia ni kindu gia bata muno ugetikia unyitiriirie utekugwa utegutithia ugatura wega no getikia no kuriagira muthenya umwe ari kamwana keho gatura gaitura rimwe na kamwana gaka itura ririao ria kire na maundu maingi magithia kuona mbere
na kamwana gaka nigaturaga gokiraga gakageria kuhunjia guthoma maandiko no gutire mundu wacugurikaga akiona ni magathinekanagia na magakera we ndungihota kuhunjia ragia nduraria wega nduraumukania wega na maundu maria mangi kamwana gaka ni tondu wa gwitikia Ngai gatiagwa gwira githina mbere na gutungata Ngai na kuhunjia gagitikia biu ngeraga andu nie witikio niguo unduirie nie gwitikia Ngai nikuo kunduragia na kamwana gaka matuko mathia na gagithoma na gatuika mundu mugima witikio wako kiruta wira umuthe ni kamwana kamwe ka andu aria kana ni muhunjia mwahunjia aria meguma muno thiini wa thi ni tondu wa gwitikia na kuyurugama na witikio na kumenya ati Ahibirania 11 muhari we mwe ni rutaga wira muturire-ini wa mundu ni tondu yugaga riu ri witikio niguo menyithanagia ati maundu maria meregereirwo ni mama na niguo wikihoto gia kumenyithania ati maundu maria matonekaga mariho imagine ati witikio ukoragwo ari kimenyithia ati maundu maria wiregereire ni mama undu ucio wothe wiregereire ni wama ni tondu wa gwitikia ni wiregereire kugia wira mwega undu ucio ni gukinyanira ni wama undu ria wothe ungienda gwikirwo na kuhonio ni witikitie ni ukuhonio undu ucio ni wama na toguo ninge witikio ni uri kaundu kangi ga keri ati na maundu macio makonie kana maria mataroneka ri witikio wina kihoto gia kumenyithania ati maundu macio matonekaga meho ta imagine undu wa mbere witikio wa kumenyithia ati maundu maria urerigirira maundu macio ni mama na ni megukinyanira wa keri wina kihoto gia kumenyithania ati maundu macio mataroneka meho imagine gwitikia tu muno na mwari wa ithe witu itikia Ngai ni undu uri kurenda gwikirwo ni mwathani itikia muhowe witikitie muhowe urugamite na witikio riaga witikio nyuaga witikio komaga witikitie ukiraga witikitie thiaga witikitie turaga witikitie wi wira-ini wi mucii wi biacara-ini wi rugendo-ini itikio gwitikia itikio te guthangania itikia na manati theru na ni ukaruta uira ati na manati theru maundu macio ndetikitie oi ni ndonaga ni mama na ati meho ni makinyanire undu ucio wothe uretikia Ngai iguru riaguo uroiga muturire waku na wakwa thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru amen nginya ukaigaga ndarora kuria nyumite na kuria ndirathie ngona Ngai mutheri uyu ni Sir James na Regina Wanga niwe na utekarire thi agika mathabu mawe ndorionire kumwendete naguo mara wa muruwirire utonga wa muheire kunyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora aria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa oe Ngai mutheri andalaita manathondekwo na kunjokerera no Ngai ndarialeka magacere wira-ini murui bala mwega nowe heterotha atuike ndereba munene ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora aria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa oe Ngai mutheri Donya rokadia ngoro gatonya kerine kuririra kuo
ndikuguka ngora ukaonia ngoro eno na ciugo horeru ngoima ngithekaga ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa owe Ngai mutheri nimgutamburite na ngagwekerera we Ngai kihoti tutikaumanuo uheaga kiande ngarira ngahona ngauma ndina hinya mwero kwembere ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie no Ngai mutheri nimwongeire maica makwa owe Ngai mutheri ndarora kuria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri. Oh yes, ni nani Ngai mutheri kana tiguo mheshimiwa Jeremia Themendu aka Mofaya. Hallelujah. Milka Shelton na Sandy Sano na John Wakahedimeni. Thegio na Joshua Rohio all the way from Boston, United States of America. Ona leo murato igwa mwe diaspora. Ani Ngai mutheri na muthi na mbere na gwitikia na kwihoka mwathani na gweterera mwathani tondu no kaga na kahotanira andu ake na kabarubuya maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Matuko matene riria twaruturaga na ni ati ni nguririkana muno mbura yo ira teno roira matura-ini na variety ari njega ni mutondo riu andu aria makoragwo na ngari ciao riu au niho twakiriagira muno tondu twagitagwo tugagicitindike na twagitindika tugageikio kindu hindi yo ngiaheirwo king'ori ni mundu wari mbere muno riu ni twagitindikaga ringi na ringi hakorwo hena mundu ukiri na hoti makirio na ngari yake ni akwota kugura nyororo agekira ngari icio ni ikohwo maguru wega na nyororo igathio guo etemereire gathio guo etemereire ikoimira ona muturire riria warituha ni uvataraga ceni ni uvataraga gwikinyira wita mundu na nigetha uthio hote na guthi na mbere na uri gututeithia gwikinyira ni mwathani mwandiki wa thaburi ya 40 muhari wa 2 aragia uhoro wa ambiriria muhari wa mbere koiga gwetera ndeteire Jehova ngiriria gikihugurira anjerekeirie agitikira kuigua kiro giakwa muhari wa 2 akiwa akinduta thiini wa irima rioru ria muro o thiini wa itombo ya kou mutoro-ini noguo ndakwihoro wa ndoro mutoro-ini agikinyithia maguru makwa ihiga iguru mikinyire yakwa ikimarumia ona mwathani aroko arahura kuma kwina muiyuro wa maundu na iundu akuoya kurugamia kuhande wega wikinyire uhote gutura tori arizwa boi wa mugeciara turirikania ndi muiyuro-ini nigucoerera ndiracoerera mwathani toiguire tha aiguire andu aku tha riothe mari muiyuro-ini umarute guo no marugamie no mahande wega muno makiria in Jesus name. Muriku, oh no, God.
nema nĩ gũkaya na ngakuririra mwathani Ngai wakwa etagwo Ariso wa Mbui wa Mugeci. Mwathani arokunyita guoko akorute itombo-inĩ rĩu na maũndũ magĩre magiwambo geithania kũrĩa kawa Cukari Josephine kahorana kũrinwo othe mageithĩke. Thank you so much. Ona ndanu wa wandu nĩ ndageithĩka mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona gwĩtĩkia Ngai ũhotanagĩra andũ ake na akamarũmbũiya maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Njĩtĩkĩria rĩu ngũhoere. Ngai mwega na Ngai mũtugi, thengio nĩ tha hinya ũhoti ũtugi waku nene waku gũtũmenyerera gũtũkinyia gũtũrathima nginya na mbura na tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ gatagatĩ-inĩ ka mothe tuoka kũrĩ we nĩ tondũ mwathani Ngai we nĩwe rĩũrĩro, nĩwe hinya witũ, nĩwe ũhoti witũ na nĩwe gũtũteithia mwathani. Ona nĩtũgũga tũgwĩtĩkĩtie mũno makĩria atĩ maũndũ maitũ mothe nĩ ũkũmarora no marũmbũiye tondũ natwĩra twagweterera nĩ gũtuoya ũgũtuoya ũtũrute kũrĩa itombo-inĩ ũtũrũgamie wega ũtũhande wega mũtũrĩre-inĩ ũyũ na kĩrĩa gĩothe tũrĩagaga nĩ ũrĩtũheaga mwathani Ngai. Aya othe me mĩtambo-inĩ tĩkĩra kũmarũmbũiya, kũmonekania, kũmahotania, kũmanyamarũra, kũmarĩithia, kũmagitĩra, kũmarangĩra gũtuĩka riumagaĩro na ihũndũkĩro rĩao, kũhonia arĩa arwaru, arĩa mena kĩana maithorio maririkane, ũririkane arutwo othe amwe me thukuru, arĩa angĩ me mĩritamu, ona arutani aciari na areri. Mwathani Ngai wa arĩa marĩ muoyo tũiguĩre tha, tũririkane bũrũri ũyũ na ũtongoria waguo, ririkane arĩa menja wa bũrũri, kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku, ũhonokie arĩa matahonokete, arĩa mahonokete matũrie kĩhonoko. Mwathani Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, etĩkĩra gũthaithĩka gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kwĩmba no ikara tũrũmbũiye nacio na mĩciĩ yothe na ihiko na arĩa single marikane na marahota kwambĩrĩria mĩciĩ, tumia arĩa aritũ mohoke wega, arĩa mena ciana mwathani kũrĩkia ndagwo nĩwe na andũ mwathani kĩohĩgaga ona ikenenehaga. Ngai mwega na mũtugi na mũigua tha, mabataro-inĩ maitũ mothe na maũndũ-inĩ maitũ mothe twamaneana na kũrĩ we, ũtũtongorie, ũtũgitĩre, ũtuonekanĩre. Ona rĩu tũrarĩkia mweri ũyũ wa ĩrĩ, tũteithie twĩgomanie kũgĩa na mbia na nĩgetha twĩgomanie kũrĩha mathirĩ na kũrĩhwo kũrĩhana gũtungata na kũrũmbũiya matehotete, mawĩra marwagĩra, biacara irwagĩra na arĩa matarĩ magia. Mwathani mũigua tha na mũtugi, kwĩna angĩ mena mabataro mahitheru matangĩgweteka, kĩrĩro na maithoni na ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, ĩtĩkĩra kũmaumĩrĩra na kũmamũrĩkĩra. Rĩu arĩa matahĩtwo nĩ maũndũ na iũndũ ũromakũra, rĩu ona ithuĩ tweneana na kũrĩ we Ngai, tĩ nĩũgũthiĩ na mbere na gũtũtongoria, gũtũrangĩra, ona ningĩ gũtwanaga na ithuĩ, gũikaraga na ithuĩ mwathani, ĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria na kũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinya kũrĩ we, ũtũhe ona cia gũtũigana. Nĩguo mwathani Ngai tũtigathĩne tu nĩ watho tũkaiye. Mwathani Ngai ningĩ atĩ twatonga mũno mwathani Ngai tũriganĩrwo nĩwe, tũteithie no tũiguĩre tha. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Uga ameni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Mwathani akũrathime, arathime Inoro ona atũrathime ithuothe. Ũyũ nĩ Wainaina wa Kĩandege na Kĩandege Messianic Singers cia kũigana. Nĩ ũyũ mwana wa Adamu, nĩ ũyũ mwana wa Adamu, kĩrĩra nĩkĩingĩo njiganĩre ndatonga ndikaurũka nĩ mĩhang'o ndathĩna ndigakoma nĩ matarania ngĩoya oyaga indo cia gũthira. Elohimu we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kũigana ndigathĩne yune watho Ngai ndigatonge ndiganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho ũhotithie ũrekia mathĩno. Yũragia ngoro yakwa ĩkaurũka-rĩ, oyaga niĩ ndoke gũkĩrang'ania, tũraga teng'eranagia na andũ arĩa ngĩoyaga, njagĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre ngĩoya, oyaga indo cia gũthira. Elohimu we mwene muoyo ndakuhoya uwe cia kũigana ndigathĩne yune watho Ngai ndigatonge ndiganĩrwo nĩwe cia mwĩrĩ ona cia kĩroho
ũhotithie ũrekia mathĩna. Ini na maundu-ini mari mothe muru na mwari wa ithe witu wihokia mwathani umwitikio mwende na akurumbuye na akuonekanire na riu thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utario ikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani ona ningi umwende ona muru wake wa mumo Jesu Kristo. Na riu turandikiriria mweri wa iri kirathimo kia Ngai ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mutheru kigie nawe giikare nawe gitwane nawe na gituranie nawe urikiririe wega mweri wa iri na uigire mweri wa gatatu no hotani riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njitagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gutangire uguo igire gukwira shalom shalom shalom. Na horo wana kinyauni atu Fidelis Wang'ai kihanda thaa 8 ni ukorwo agioka tuthomere mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo mwekwe mwe Joy wa Macharia udomwe na Jomo wa Nyathira ni meguka nigetha mukorwo mukiihuria miaraho ya umuthi utinde wega nie tukuonana nawe ringi mutaratara-ini wa ni mukumenyithio. Njitagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gutangire uguo ingire gukwira ugitinde wega no menyererwo no rangirwo na wonekanirwo no rumbuyo no reithio no gitirwo no hotanirwo ni mwathani na Joy wa Macharia ari guku. Hi Mutush. Hi, fine. How are you? Kuna hoi gani? Hi. Hey, na wewe na fulana? Are you of Doro? Nobody. Mudhuru na kirato kia ready. So kada ko match. Mudhani kia ile kia ready. How are you doing? I'm fine and good, you know. Uko rota? Wewe sawa? Ni ndakira niko kuona ai. Ndakira ni kuona ni ragreto ni muthigari wa Jesu. Ni ndakira wega ni mwathani. Ndakira niko kuona. Josafatu alio. Yo. Josafatu. Jehoshafatu. Jehoshafatu wale Jehoshafat ari muthamaki. Jehoshafat. Oria geto. Ni Samueli. Oh, Samueli ari muthejeri Ngai. Samueli was a priest actually. Na waitiririe. Ya mwajeria ari maguta. Ari muthamaki atia kwire? Ari muthamaki. Agutire akuhenirie. Yo monake. Na nidi namba kunyita dress ye gutuma. Do waitiririe Saulu maguta Samueli. Dress ye gutuma hare murago-ini. Murucia guati. Oh, Jomo. Athamaki atano thini wa bukire Bible. Wa mbere Samueli na ndĩrauga ngona nini ng'ombe ĩrĩa nene mũno. Asa ndikora go support gutega tugatendera support irumi. Ndĩciria tu mũrango-inĩ. Nĩ mũndũ cia ngua atĩa. Samueli tiwe wetirwaga maita matatu. Niwe nari wa Hana na Elikana na niwe mamu watu ragathi ya kuhoya na aciarwo agathi ya kuria Shilo magathi ya kuria Shilo. Makana njĩrire wa Beni Samueli na ndamura niu niĩ nake rĩ. Athina wega. Te Sara ari mutumia. Mutumia wao. Isaac. Ai arari Sara akiri mamu wa Isaac. Itiguo. Niguo rakwirire. Hau ni Jomo raugitini. Awe na arora kamera ku. Tinde ugire hau. Na nki kiatu manyone tare we. By the way, I no expect anything from you. You did get weka surprised. Tainuka tuine dust. Te Samueli. Isaka. Thank you. Oh, Abednego, something. Maikirio no mwaki-ini. Shadraka, Meshaki na Abednego. Ti muthamaki. Uriko? Nebukadnezaru. Jomo ajirie nio meigirie. Asa we. Toto waroruru. Tukalia nyeki. Gai. Hapo hata mimi nisingejua. Ati Nebukadneza. Akeni kwanza mwaki ucio kuongerwo ongagererwo. Nebukadneza tu arire nyeki. Amaikagie nyeki. Nowe. Nĩ gwathanathanaga na mwaki ucio by the way maikirio ri. Wari mwaki munene muno tondu aria mamaikirie ri. Abednego, Meshach, Shadraka, Meshaki na Abednego. Mwaki ucio ri aria mamaikirie ri. Ni mahire niguo wari mwaki munene muno ndungiakuhiriirie. Na nikuo kuonekire marora ngija muthamaki athia rona matire marahe akiona ukioneka mundu wa kana akiuri akoyo ti muru wa mundu. Ni rokano. Ni. Wana ni haru. Ama ibuku ria Danieli riothe. So ni Danieli. Ni thome ibuku ria Danieli. Ni ibuku ria Danieli Bible-ini. Ni. Danieli kana Daudi. Daudi ari muthamaki ria ibuku andikitwo thiini wa. Ore rathi na mbere niguo rani convince. Reke thiĩ gwetha muthenya wa Bible study ya online. Te igai. Sawa. Sawa. Karibu.
uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ondoire witũ ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro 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 FM. Okera ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ni mohoro maitha riri ria thaa 8. Family imwe kuma itura ria Shomo gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga kaunti-ini ya Murang'a hamwe na atongoria a mwena ucio marahinyiriria thirikari ya kaunti ya Murang'a gutigirira ni kwagia na ngari ya kuhoria mwaki thiini wa o gicigo kia ubunge. Ni thutha wa mutino wa mwaki kiume githiru gucungirira gikuo kia mwanake wa family iyo kuria family na aikari mari na ihinda iritu ria kuhoria mwaki kuona gutire ngari ya thima mwaki mwena ucio wa Gatanga. Ni mwandiki witu muru wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira uratariria. Kiumia githiru mathaa-ini ma utuku nirio mwaki munene wacinire nyumba igiri cia gukomwo na riko muciĩ-ini uyu na wakieha makiria ni ati mwaki ucio ukiuraga mwanake wa muciĩ uyu wa miaka 20. Thaithano ni niguo ndaiguire tari kindu giakaya na ngiuma gatagati ka mwanake to nyumba yake yari gatagati kugo ni ndahotire guthiruka menye kana mwaki uyu ni mundu watucinira kana niki ngiona mwaki na nja gutire mwaki wi nyumba koguo Ngai ni andeithirie na ngihota kuingira kwi mwanake na ngiona ru hari ari ndingihota ucha tondu mwaki ni waihurite hau hothe. Ni mwaki uria kihumo kiaguo gitari kiramenyekana. Twagire na officers from the Kirora police station, we have the DCI from the sub county Nemokire ground, and currently the issue is with the DCI. They are still doing the investigation. Riu family no itigitwo na ihoru inene na hathara ya gikuo na kurwo ni indo ciothe iria ciahirire nyumba-ini icio. Mai macio na twageria gwitire ta ndituratuma mwaki riu tekiona mwaki titonge ndungihoreka to mathire ma mutitu ma faina metu mautoguo manyitite mwaki mari mwaki uriribũkaga kuriribũka. Na watongoria kuma mwena wa Gatanga aria megiritanagia na thirikari magitongorio ni Helen Kigia makirehe uteithio kuri family no marahinyiriria thirikari ya kaunti ya Murang'a kurehe ngari cia kuhoria mwaki hakuhi na muingi. Ni tugucokeria President Ruto ngatho ni undu wa gutuma turugamie nyumba, ni tugukorwo tukirugamia nyumba imwe haha iria aheano materials ciothe na nigetha mutumio na muthiri mambiririe gucoka nomo. Korwo ni kwari na ngari cia mwaki no ukorwo ni mangiathairirwo na ihenya. No ni tondu Gatanga constituency ona tutire ngari ya mwaki ni tukuhoya na njira ya mwanya tugie na ngari ya mwaki. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Shomo Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Ofitha akurira nyamu cia githaka ni marumireire na guikia ngono ekwirwo atatu aria marafanirio magithinja nyamu cia githaka iria gukorwo ari wa mbui murindu. Ngari ire gukuite nyama iria nyamu ino nyameno irumirirwo kuma Naivasha nginya mucio mitura-ini ria Gikambura mwena wa Kikuyu county ya Kiambu, na guku niko kuratwika mathoraga nyama cia nyamu cia githaka na gucoka gucitukania na ingi githinjiro-ini kia Dagoretti na kwenderio a Kenya aria matacikuranaga na irio ingi. Tunyitania na mwandiki Charles Gikuga Kariuki atumenyithie makiria. Ya aya atatu ethireire kuma hindi ria marumirirwo ni ofitha akurira nyamu cia githaka KWS kuma Naivasha na makorwo makirumirirwo matekumenya na gukinya nginya guku muciini uyu guku ni Gikambura Kikuyu kuria kurerikana nikuo makoretwo magithinjira nyamu cia githaka iria ni hamwe na Wambui Mucore nio zebra na gukorwo makiendia nyama icio hamwe na ingi itukanitio githinjiro-ini kia Dagoretti. Ofitha aya akurira nyamu cia githaka nimo
mokite guku na magakorerera kuria gwakitwo githinjiro kiria makoragwo magithora nyama cia nyamo icio cia githaka na gukorwo magicioha undu igukorwo ikiendio itukanitio na iria ingi. Uyu ni obitha murugamiriri munene wa ruhonge rwa kurira nyamo cia githaka KWS. My name is Joseph Dadacha. I am Senior Assistant Director in charge of Southern Conservation Area. Now, our officers stormed into the house, and upon searching in the house, they found 6 packs of deboned meat weighing about 500 kilograms. Upon further search, they were able to also discover a fully dismembered carcass of a zebra, which was awaiting to be deboned in the same house. And they'll be arraigned in court very soon. What was also recovered is some preservative, which we are not too sure whether it is indeed a genuine preservative that is used to preserve the meat before it is consumed by Kenyans. Now, through our own intelligence, we have established that the meat kuringana na atongoria a nyumba 10 guku marauga nyumba ino matikoretwo mamenyete mwene ni uriku na koguo gutikoragwo gukihingurwo mahinda kwa mahinda na koguo mamakite hindi ria makorete biashara ire koragwo ikihurirwo guku na tondu guku gutire mutito na gutire nyamu cia githaka no ndigwo muno kuria ciumite ni tondu gwiciria ona ofisa makimarumira no ngamekurutanite na ukunene na hii kuria gutukuhiriirie muno ni Naivasha, maybe kundu ta Naivasha, otherwise guku gutire zebra guku gutire wakorwo na maganu ta macio na gutire kwaiguika guthinjitwo nyamu cia githaka ona to zebra gutire kwaiguika. Hii sio incident ambayo ni ya kipekee. Tunajua kuna wengine wengi ambao pia huuza nyama, hata nyama ya punda tunajua. So kwa hivyo tungependa kando na kuhimiza wafanyabiashara, tungependa pia raia wawe macho wakati wananunua nyama. Wasiwe tu wananunua nyama, wathibitishe kwamba kuna ile mark ya inspection ya nyama, wathibitishe wamenunua nyama kwenye zile sehemu ambazo zinastahili kuuza nyama, sio ile butchery ambayo tumeiona hapa nyuma. Jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Amukira mohoro mangi kihanda thaa 9 jetagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tumae